Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Ngeshũ wa Wambũi tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda na ciũrithia na mathĩna marĩa maimanaga na mĩrimũ ya nda. Na ndĩrenda ũmũthĩ ũrie kĩũria gĩothe wendaga kũria nĩgetha ndagĩtarĩ acoke, tondũ nĩ ndirikĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha kahinda nĩ gatũteng'eririe mũno tũtire gũcokia ciũria ciĩgiĩ mũrimũ wa nda. Na ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ okuo? Ndio kuo wega. No mũrathondeka andũ? Tũramarigita na njĩra njega. Yes. Tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũkinyĩtũkĩtie kinya. Na tũgacokeria na mũroreri witũ ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa matũroragĩra na magatũthikĩrĩria nĩcokagia ngatho mũno hĩndĩ ĩrĩa acemania na mũndũ wa kũhe feedback. Inyuĩ mwĩ haha studio no mwe kũmenya ũrĩa mwĩkaga na ũrĩa mũrutaga nĩ wĩra wa Ngai, na no tuge nĩ wĩra ũtangĩhota kuoywo oro ũguo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa woka haha no wĩcirie nĩ guest warehe, no wĩcirie nĩ kambuni yarehe kana ya sponsor mũndũ oke atarĩrie andũ, no kũrĩa nja nĩ tũthiaga na mbere. Nĩ ũngĩra handũ wakora mũndũ wakwĩra hey ndagĩtarĩ nĩ ndakũiguire Inooro na he kaũndũ ũragwetire ka mĩrĩre kuma ndatiga ngano wanjĩra-rĩ nĩ ndĩraigua he kaũndũ ndĩra improve. Ndagĩtarĩ kuma ndatiga ndawa iria waugire atĩ na tũraci abuse mũno-rĩ nĩ ndathire ngĩona ndagĩtarĩ na ngĩthimwo. Ũguo nĩ wakora kĩndũ gĩtagwo health seeking behavior nĩ ĩracenjia mũno, na wakora andũ nĩ marĩa maũndũ serious. Tene nĩ hinya mũno gĩakoria mũthuri agĩthiĩ thibitarĩ, kwarĩ hinya mũno. Ona tweragwo nĩ gwĩthetha, tweragwo atĩ wathiĩ thibitarĩ-rĩ nĩ gwĩthetha ũrethetha, wagĩthiĩ nĩkĩo ũtarĩ mũrwaru. Na atumia, unlike atumia arĩa mũtumia ona angĩhaya no nginya athiĩ thibitarĩ akanyua gatawa, no mũthuri nĩ wakuanĩirwo kana wacemania mũthuri agĩthiĩ thibitarĩ menye nĩ mwĩhĩre makĩria. So health seeking behavior nĩ cenjetie mũno kuma hĩndĩ Inooro yokire, tondũ nĩ mwarĩ na mbere na kũhĩgia andũ mũkamenya atĩ to nginya wetere ũrware kana nginya wetere wĩremwo nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ. Secondly, no tena andũ marĩaga anything, mũndũ arĩaga nginya acemania ona irio na wamwĩra rũma haha karũma na rĩngĩ ona nĩ akũrĩte, no thikũ ici nĩ manjia kũmenya hey ũguo kũrĩa nĩ kũrĩ kũrĩa na kũrĩania. Rĩu hena maũndũ maingĩ mũno andũ macenjetie na magateithia andũ aingĩ mũno, nginya lifestyle citũ cigacenjia, iria twĩtaga non communicable diseases cigacenjia na andũ magathiĩ na mbere. Otherwise no twagĩthiĩ na mbere na gũkĩrigita andũ na kũrĩa harĩa rũrũ no twagĩthiĩ na mbere na kũmatigĩra atĩ nĩ twamathima na kũmatara ũhoro wa mĩrĩre mĩega, tondũ nĩ twakwĩrire we are what we eat. Mũndũ ekĩrĩa arĩaga, ũngĩrĩa wega nĩguo mũtũrĩre waku ũikara mwega, ũngĩrĩa ũru ũgũtũra mathĩna ma. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ tareke he mũndũ ndona ciũria cianjire gũtũmwo tene, tondũ nĩ njugire ũmũthĩ ngwenda tũcokie ciũria nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũyũ rĩu wega. Tũkoretwo tũgĩcokia ciũria tũkoretwo ithuĩ tũkĩũria ciũria tũkarega kũhe kanya mũndũ ũratũrera orie kĩũria. He mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrũngũrĩrwo rĩ warĩirie ũkaigua gĩtagwo kĩrũngũrĩra, ũkaigua nĩ kũrũngũrĩrwo ũrarũngũrĩrwo, ũkaigua mata me marũrũ makĩambata rĩ, once and for all nĩ symptoms ciake icio kanisa nĩ kũkwĩra atĩa nĩ teo ndĩakwĩra kwĩra. Kĩndũ kĩa mbere kwamba ku understand kĩndũ gĩtagwo anatomy na physiology ya nda, kana nda na ciĩga ciayo na ũrĩa cirutaga wĩra. Na kĩndĩ warĩire thĩinĩ wa kanua gaku cingĩre thĩinĩ wa mũmero cithiaga cikaingĩra thĩinĩ wa handũ hetagwo gĩtathira harĩa hetagwo stomach. Na ndakwĩrire nĩ kũrĩ ũtiganu wa abdomen na stomach, atĩ ĩyo nĩ nda na gĩtathira. Gatathira nĩ harĩa irio cithiaga, kamũhuko kau wanjire kahana handũ kahana. Nĩ twa tũngiuga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwa Royal Media no nĩ kũrĩ Inooro. Ũguo rĩ nĩ kũrĩ abdomen na stomach. Stomach nĩyo Inooro, nĩ kaoga nĩ kamwe. Ũguo hĩndĩ twaria ũhoro wa nda nĩ ĩno yothe, no rĩu hena kega kamwe thĩinĩ wa nda ĩyo getagwo gatathira. Koguo mũndũ akiuga ena abdominal pain, ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndathiĩ kwa Royal Media, no akiuga ndĩna thĩna wa ini ndathiĩ Inooro. Now that makes sense. That makes sense. Wanyita atĩ abdomen kana abdominal pain no yũke generally mũndũ agĩturwo nĩ mwena wa right. Na twaugire haha mwena wa right, by then andũ mamenya harĩa ciĩga cirĩ cia mwĩrĩ. Haha nĩ mũmero ũrĩ, na mũmero-inĩ kuma haha thĩinĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo pharynx na larynx. Hau hena kĩndũ gĩtagwo throat na hena vocal cords kana harĩa voice box ĩrĩ. Kuma hau hena kĩndũ gĩtagwo upper sphincter, upper abdominal sphincter ĩkoragwo haha ũguo, na hena res, lower esophageal sphincter. Hau nĩ kuga nĩ kĩhiko kĩa haha ũguo. Then harĩ diaphragm ĩtagwo rabate mwena wa thĩinĩ wa mbaru. Hau mũmero ũingĩte mwena wa left, ĩhuana tarĩ J. Ũngĩkoma na mwena waku wa left ũkomete wega mũno tondũ nda ĩikarĩte wega mũno. Ũngĩkoma na mwena waku wa right nĩ tokometie mũtũngi na harĩa haitaga. Ndio kana wanyita? Ndĩrarora ta njĩra mbica ĩrĩa ũrona, mbica ta njĩrire na mbica hau ĩrĩ ũgũtũmĩra harĩa screen-inĩ. Screen-inĩ ũngĩrona mbica ĩno ya mbere ĩno tigana ya blue ĩno ĩngĩ
nĩ ũkuona hena gĩtathira hena nda nona ĩno ĩmwe no ĩhuana tarĩ kamũtũngi gakomete ĩyo nĩyo ĩtagwo stomach ĩno ĩmwe na wa light that on the right rĩu nĩ ini okay the wine hau nĩ ũkuona gakaĩ keho ka green okay gakaĩ-inĩ kau nĩko karetwo gallbladder kana nyongo then o hau he nyongo ũngĩrora tiga mbica ĩyo kana nĩonania clear kire mbica yothe tuone twĩkĩrĩre mbica ĩyo yothe nĩgetha tuone mbica wega yothe ĩika nĩgetha one tũngĩrora hau kara ge thĩinĩ kau ge thĩinĩ ka green kau nĩko getagwo kanyongo kanyongo nĩ gastore kana nĩ gathito kaigaga tũmaĩ tũrũrũ mũno twĩtagwo bile tũmaĩ twa nyongo then hena tũdat kana hena tũmĩbaibũ tumĩte kuma hau he nyongo gũthiĩ nginya he kamu rikano kanyamũ kau tarĩ kamũtura kau nĩko getagwo duodenum duodenum nĩ the upper part of the small intestine haya ĩrĩa tondũ ĩrĩa ya blue mbica ĩna mbica a bit clear haya ka gallbladder nĩ wakora nĩ kandĩkĩtwo ka gallbladder tarĩ kamũtũngi ke mwena waku wa ũkabecite wona tarĩ ke left harĩa kamũtũngi kau then hena bile duct kamũbaibũ ka bile duct hena kanyamũ ona gethe wa ndaka yerũ kahuana tarĩ kĩhuti no tarĩ kĩhana tarĩ kĩhuti kĩ hau ĩyo nĩ ndũ ĩtagwo pancreas rũu nĩruo rwariũngũ wĩtagwo rwariũngũ na ka bile duct rĩ he handũ tũnyitanaga tondũ hena maĩ cirutaga ĩtagwo pancreatic juice na ĩno ĩkaruta bile juice ciothe cigatukana cigaitĩra thĩinĩ wa harĩa ũrona kamũtura karĩa ũrona harĩa igũrũ ka blue kau ka blue ĩyo nĩyo ĩtagwo duodenum duodenum nĩ part ya rũgongo ya mara manini ta Kenyambe nyite ndarĩ irio cioka harĩa ndarĩ kĩmũtũngi kĩrĩa kĩa blue kĩnene cikaraga nda hĩndĩ ĩyo nyongo ndĩ ĩranjia gũitĩrĩria hau thĩinĩ hakoragwo na enzymes ciĩtagwo pepsins kana nĩ ũkora hena hydrochloric acid icio nĩcio indo iria citũmĩkaga liquefy kana gũtuĩka gĩcũrũcũrũ kĩrĩa warĩa gĩtuĩkaga gĩcũrũcũrũ gĩgacoka gĩka-breakwo down nĩ hydrochloric acid na digestion ĩkanjia gũthiĩ na mbere na hau thĩinĩ wa kĩrĩa kĩmũtũngi kĩa blue gũkagĩa na absorption ya kĩndũ gĩtagwo vitamin B12 ĩgathiĩ gũthondeka red blood cells from there mwena wa kĩanda wa ndarĩ he handũ hetagwo pyloric pylorus nĩ hau hanyitanĩte duodenum na gĩtathira hau nĩ harĩ gate ĩngĩ handũ hau tahohetwo no harĩa blue hau hohetwo rĩ hau hena gate ĩretwo pyloric valve kana sphincter rĩu kuma hau nĩho duodenum yũkĩte rĩu in real sense tũrũgamĩte nĩ ha igũrũ wa mũkonyo rĩu ndai mwena wa left igũrũ wa mũkonyo nĩho hena duodenum kana part ya rogo ya the small intestine hau nĩho maĩ ma nyongo magũtata maĩ ma nyongo matata hau ĩgeka absorption kana ĩkagucia indo iria ciabatarania mũno na digestion ĩgathiĩ na mbere makĩria na ũhoro wa digest fat kana maguta magathĩrwo nĩ maĩ macio ma nyongo na pancreatic juice so hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩa warĩa irio thaa ici ti hingo ciothe indo ciothe cithiagĩrwo thĩinĩ wa gĩtathira kwĩna cithiaga na mbere nginya hau hetagwo duodenum na kũu nĩkuo ũkora digestion ya fat na proteins ĩgĩthiĩ na mbere ĩgĩtũmĩra maĩ marĩa makuma rwariũngũ-inĩ na maya makuma thĩinĩ wa gallbladder macio ma nyongo na nĩkĩo ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa mathĩna ma nyongo kaingĩ arĩa kĩndũ kĩna maguta athiaga harĩtwo immediately hĩndĩ agĩa thĩna wa nyongo tondũ nĩkuonania hatirĩ na maĩ ma nyongo ma kũigana ma gũtatĩria ma digest maguta macio na gwĩka kĩndũ absorption Take njũrie hĩndĩ ĩyo njĩraga mũndũ na mũrimũ wa cukari rĩ nĩ pancreas ĩtarĩhũtaga kĩndũ haya nĩ kũrĩ insulin resistance kana kuga cukari wa mwĩrĩ waku nĩ ũraremwo nĩ kũ absorb kana nĩ kuoya cukari ũcio through insulin ũhingũre thĩinĩ wa cells ũgathondeke energy tondũ tugire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩa kĩndũ na kanua gaku tuge nĩ warĩa carbohydrates cithia yatuka digested yatuka absorbed thĩinĩ wa mwĩrĩ cikaingĩra thĩinĩ wa system yaku ya thakame kuma hau cituĩkaga glucose through insulin chemical ĩtagwo insulin kana hormone ĩtagwo insulin ĩgacihingũrĩra through the cells ci thĩinĩ wa mĩkiha cingĩre thĩinĩ wa cells ci energy cigathondeke energy hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo mĩaka mĩingĩ warĩa indo cina cukari mũingĩ mũno the store cells cia sugar ũmenye mũndũ aigaga indo cukari kũndũ gũtatũ na kũigagwo ciĩ maguta kĩndũ kĩa mbere nĩ ini-inĩ ũngĩrĩa carbohydrate nyingĩ kana indo cina cukari mũingĩ ciagwo thĩinĩ wa ini ciĩ fat
iyo thito yaihura cigathie thiini wa muscle cells ukaji gutunguha kuma ucigathie thiini wa fat cells ukaji kugia matatha na ukaji kugia tairi na ukaji gukorwo gukuguo ni kureka wakora store ya maguta ni anananeha maguta metagwo triglycerides so kuma ina hau ri mundu ucio ri to thito ciaihura ri urithia kuhingura insulin ya kuhingura yakora thiini wa cells yaku cia thitori ni njihuru oguo cukari waikara thiini wa thakame wa mikiha thakame gwatuika ni uri cukari riu ngithi uthimwo ri urikoraga cukari uri muingi muno thiini wa thakame ni kuga atia thito ciaku ni cihurite koguo okay na icio na ikoragwo very reversible tondu no kwamba kuhutia mundu uyu ungihutia ri ungikindu gitagwo intermittent fasting ri mwiri uthiaga handu ha gutumagira kindu gitwo glucose a source of energy ri uritumagira thito ciaku cia maguta kitagwo ketosis enya mustagwo ketones ketones ni maguta maria maigitwo thiini wa ini kuma hau riu ikwaji gutumira maguta macio measures of energy na how comes the yothe ni remetwo ni guthondeka murimu wa cukari ni tondu riri tuthiaga guthondekwo cukari thiku cithiete muno kana twanjitie kunywa dawa kaingi wakoraga mundu nigetha anjiririe kurigitwo okay tuga non communicable disease ni murimu wa lifestyle no ni gukora ndukuri type A na type 2 type 2 niyo ingihota kurigiteka type 1 ni ukora nginya kana kanini kana arwara iyo ndungihota kumirigita icoke wega no type 2 tungihota mundu uyu anjiririe ku fast kitagwo intermittent fasting na kurora diet citu ni kinyaga handu thito ciaku ciothe cia maguta through ketosis na igakora mundu ucio ni acoka aukawega iha level no nagutika turarire mundu wa cukari iha level no igwa ati no nginya mundu ejidunge okay insulin hira mu atumira kiria insulin mundu ucio dependent na gutheca ni kuga atiriri mwiri waku ri ndahota gutumira insulin iria we nayo uguo ni urabatara kuheo artificial insulin ya guteithiriria ntariri for example haria getine ni hakorwo na soja soja uyu mwe no akinya handu tondu wa traffic iria ĩ mwena wa njari ewoike aremwo ni kuhingurira traffic mwikaga atia muthia mukahaya andu akimuthenya mateithire soja ikara akihinguragira andu akimaroraga makimacakaga matingire na bomu na andu so makahota ku east traffic kune iyo niyo insulin andu acio wahaya mokari niyo insulin ya wathecwo ya guteithiriria soja waku kana insulin kare na kanini kuhingurira na nikuona niyo na soja waku basi ndaruta wira ndarahota kuruta wira ona atu waika ndangeta kwirugamirira na nyingi ona na traffic kindu gya mbere traffic kaigiha giki kya mbere akorwo munogu tondu ni mutithite wira munene muno akorwo nginya ndarigania atoro ni aracunga wira akubidi umurehere andu angi akumuteithia so what we do nigetha wiki uria ni kwamba kwira andu twahinga wira uyu kuma umuthi andu matie guka mwambe muna urish soja waku uguo ni kwamba kwira andu mwahingire traffic itie guka sukari ucio tie guka abotige kuria sukari utie gukona intake nyingi muno ya sukari ucio kacoke thi nigetha nake soja waku kana insulin yaku ri ikoya yatuka rejuvenated kana yagia madasho nigetha kuhingura andu fair enough haya nditugicokeria uyu kuga gakurungurirwo haya kurungurirwo no to understand uhoro wa nda na kuria digestion itikagira ndarungurirwo niki haya urarungurirwo tondu wa riri hena maundu matatu mangituma urungurirwo no korwo ringi the lower esophageal sphincter yaku ri ni regerete kuni kuga atiriri kihingo giki kia hogwe tugire kiaguo ni kuhinguka na nije maseda gya gabica kau kihingo giki no kihinguke gikaremagwo ni kuhingiriria hena gabica kia una gakuria indo ciaguka kihingura mase hagihinguka hareme kuhingika ri acid ire thiini wa ndari ni kwambata yuke nginya mumero-ini waku kihingo kiu wanjiriria atiriri gitikiriti irio kuingira no tikuma na noguo system gitahika na noguo system ya digestive system yothe ihuana kuma mero indo cio cithia na mbere gutikindu gicokaga na thutha uguo wameria kindu irio ciothe cithia cikurukite nginya njira-ini ya kioro so hindi hari kinya handu hagie na gucoka na thutha tuga ni hagia na reflux na ni kuri reflux maita meri haya reflux ni ya kurungurirwo na reflux haria gituonie gitathira ri mwena wake nda handu etagwo pylorus ri ni hari kihingo gitagwo pyloric valve na kio kiu kuma duodena mwine mai manyongo magicoka thiini wa gitathira iyo no reflux no iyo etagwo bioreflux iruo ni kuirritate nda ni gucina nda ni kugia gastritis then rugi kitwari uhoro wa kurungurwo ni kuga atiriri no korwo ringi kihingo kihingukite kwagia kindu tagwo hiatus hernia igakorwo ni kio gatuma acid icoke umero kindu giki gituma mutumia angikorwo muritu kana mureko na obese mutumia eko muritu ndio kana anaigua methi ikoragwo atiriri
kuma o handa kana kana na hire ona kamerire njure uri ararungurerwo ndikana igwa gwa tene kwera kwa yona tene ira ngoro kwa ira ngoro ya tene kamerire njure no ti horo wa ma ore nda yakwira nene hari ni ra fight space nigetha mwana ahote gutuka accommodated thiini wa nda yaku so gitathira kihinyagwo na rugongo ni mwana yoka haha uri igwa nda yaku tai haha uguo so ni urikoragwo kirungurerwo tondu space yaku ya nda ni yanyiha he undu wanjiriria atiriri ndiagithie nginya ngimeria mata kana ona ngikondo ngaigwa ta ndina kindu kirawo ni kumenya ni urenda ungimenya wina nda hena kaundu gatathi na mbere wega ona mwiri waku gituga concerned in organ ni kuga hena gathina riu kurungurerwo ku kira kigituma urungurerwo undu ungi gutuma urungurerwo no koro ingi wina kitagwo gastritis kindu giki gituma urungurerwo he kindu gitagwo dyspepsia dyspepsia ni horo wa indigestion na intolerance kindu kingi ni stomach ulcers no itumi urungurerwo undu ungi gituma urungurerwo ni stomach cancer gastric cancer ni nyingi muno na no itume urungurerwo so nikyo nyendaga kwira patient atiriri kaba wiciria wina thina munene uthie thibitari tukore no gathina kanini na uhoro wa gutumira ndawa cia over the counter utambite kuona ndagitari tondu ona thaci ni kuona message wakuria ndagitari ndawe kunjaga na kurungurerwo tondu andu aitu mathiaga meciritie uhoro wa ndawa no ngirora treatment plan ya mathina manda na mathina maingi ndawa niyo kindu kiria kia mwisho wambagiriria kuona ndagitari wakahe consultation from there uyako ithimio ko ni endoscopy colonoscopy uyako blood test indo ciothe cigiko then from there ukairwo ukataririo ndagitari ukamba understand tukoka na diagnosis tugana na atiri tigiki na nigiki na tigiki na nigiki then from there wakirukiro ririaga ru ukiinuka niguo rinuka na ndawa no andu itu twambagiriria na thutha andu akwambiriria kuona ndagitari wambagiriria kunyua ndawa na ikio koraga uhoro wa misdiagnosis na uhoro wa drug abuse na muno antacids ni stumiretwo na njira njuru muno nikio na nginya mathina maya manda maingihite na njira nene. Haya, good morning Mr. Githinji daktari. Tajiriria daktari atiriri, my son is 10 years old. Kana kana kahega kwa kana miaka 10 na anakaa even a week bila kwenda haja kubwa yet anakula vizuri na maji hukunywa sana lakini wakati akienda haja kubwa huwa ana strain sana na choo si ngumu since akiwa mdogo. Niko na kagega nige ga 6 months ndare rajiriria gukahe kindu tigo iria ya nyondo yake which is the best food to start with. Haya okay actually ndo be family ni mwe na ndiye kana ni oe ni kore genetic influence he maundu maya ma digestive system ni ukora tariu mamu anywe na mathina manda ona ni kwetwo namo sister yaku ni ona ni ukora tariu meuka hakiri kitu ito haria ruiru ni koraga ona ni maroka family ngima to ni nakora niko ruka jigwa niko mama isani araigwa niko sister yake araigwa yani yakoraga family ni kaukena to mathina to huana oro wa constipation na togire constipation ti kumirwo ni kioro ni kwaga kioro ungiona ungikorwo ni wathi thiko igire ithatu utari wathi kioro ucoke muthenya wa gatatu ugathi kioro kihuthui iyo ni constipation to nginya iko ni kiumu no ni kire to constipation mudagire kuigwa atia okay kindu kia mbere ni ukorwo ndurathi kioro uko ni uraria no ndungota gu compare uguo riaga na kioro kiri othiaga okay undu wa keri ni wathi thiko igire nginya ithatu utari wahota guthi kioro undu ucio ungi kuigwa we bloated kuigwa nda yaku ihurite gas ni tuga kuhuhita yeah. Okay kuigwa uhuhitite nda yaku then scenario yake ni common muno ati ni ndagitari ni ndirari na ni ndia afyo ndire thina kaire cithia kana kioro kaikoragwo ha tondu ni ndirari kana ndio ndirathi kioro kindu kia mbere twago ni kumenya atiri kwira andu makoragwo na kindu gwa slow digestion niyo tumitaga dyspepsia ati no ikara muno ungigathia irio ciaku uguo process ino ya kuma gitathira-ini mara manini duodenum ginya ethie kuria jaini yake wakora ni ate kahinda kanene kwina andu angi magea ni mistake of fecal infections kana kioro giathi gikoma gikahata kundu wakora muturano wa arama ukiro ria kwagirire kwina andu angi magea nyamu citagwo diverticulosis ni kugia mihuko wakora tuonire colony ko ehwana uguo tikedo smooth nere ma tomitaro ni smooth not straight so ni kinya handu ikagia tare mihuko itagwo diverticulosis so ni kinya handu igakua kioro kingi makiria uguo no ukorwo ukiria no wakora tu we uriaga biu na nduna thina no ni iguaga we nduthia kioro kiganu kwendu mathia nyinge koro kanini muno wakora mundu ni athi kioro ndagitari ni thire kioro ai no wiki we mani na nginya makiria ma wiki gira mundu ni araria na kwa ni ndagitari ndituragwo ni nda acha no ni jigwa de bloated jigwa da yakwa bulky editu muno no na thia akoro kanini jigwa discomfort na maundu maingi na actually thina wake andu matika uhuthie muno tondu
no uthie uthimwo to mathia magathimwo na eko nginya colonoscopy na eka ithimi ciothe na akorwo thina wake ndunamenyeka no tugaga atiriri ni kuri o mathina mangi matara ni kuri irritation stari na inflammation tanya mwita kwa IBS irritable bowel syndrome irritable bowel syndrome ri ni mwiri waku utarahota gwika uria ndurahota gwikama umenye kioro njira yake yathiaga o ikamite itindikite mwiri waku no ukinye handu uria communicate ni muscle ni ciremo ku communicate na thini na brain ciaku uguo ni ukoraga citihota gutindika kioro na njira njega na akinya handu kwa constipation na kwi maharago riu ha hena utiganu kwi mundu ungiria thaa ici akwe ndagitari ni ingiria thaa ici ona nyamba kurora kioro haria kiri tondu ndiaga thiete kioro kwi mundu ugethi nginya kioro maita 5 muthenya kana agathi kioro ndeka 10 agathi kioro ona rucini kwena mathia maita maingi o remwe no ni athiaga agathimirwo kioro akerwo gitiri na thina agathi agathimirwo akerwo ndina H pylori no riu na hau tugahe na ABS ni kuri gitagwo IBD IBD ni inflammatory eno ngene irritable so inflammatory ri okay irritable ni kuwa kuraraka inflammation ni kuga kuroruha ndimutihie irritation ni kuga ni kuraraka inflammation ni kuroruha kana gutihia kana haya eno etagwo IBD ri kana inflammatory bowel diseases ri emirimu iri imwe ni autoimmune etagwo Crohn disease na etagwo ulcerative colitis so mundu ina colitis ri colitis from the word colon then itis that is the inflammation of the colon haya uguo gatari acio ni mama kioro kiria na kemira ndagitari thimitwo kioro na gitie na amimba gitie na kino ni ikoragwo na kirenda kiu ti kurwara no gitiagwo ni gukuka gitiagwo ni kuma tondu iyo ikoragwo lining yaku ya njira ya kioro kana kemira it's a mucosa membrane ikoragwo thiini wa mutura no ndiagwo ni ukorwo ikiuma na kioro okay yauma wa ikora kioro yaku kina kemira kina kihuyu na nginyage makoro na kioro wax wakora murisho athi kioro wega na reformed no athi kirahuro ke irio na flash itirathi kira hau nikitake na kimaguta ntake na kihuthu ntake wax ntake na ruhu kana something ni ndeciri ndanyita uria wakora mundu ucio ni athi kioro kwi guthie formed na gugutura kioro ndari athi kioro formed atura kioro kihuthu na githia na pressure wathi kioro no ona ndu maraigua don uria kira na pressure so ni kuri thina witagwo ulcerative colitis na ni very common no andu aingi mukoraga tikaingi mathia kurigitwo tondu athia gathimwo ringi no akorwo kaundu kangi very interesting no ukorwo wina ulcerative colitis na amoeba at the same time woka gwakwa ndathima kioro ndakora amoeba ri ngakuhe dawa cia amoeba no riu uma na mathina meri uguo ni ukuigua ndagitari ni nyute dawa cia amoeba miaka mingi na thina wakwa nduthiraga ni nyute dawa cia H pylori no ituraga icokagira ni kuga atiriri wina H pylori na kindu kingi so hinda turarigita patient no gariri wikaga tunakinya ku make diagnosis tukamenya murwaru to nginya korona thina ucio umwe no akona thina ungi uguo nikio twenda kindu kia mbere ti kwamba kurigita patient ta kwamba ku understand ni thina uriku no yako naguo na kurura utiginya mirimu iri ingi reke ngwire tondu ciria ci haha ni iramakia ru uyu taru kana gatarathi kioro ri ni wega ciria gukahe ringi ni mundu ciria gukahe laxative kana kahe ndungika uguo you see mwana takinyetie 6 months ri tika kau kana miaka 10 kana kana miaka wabere mundu tiko miroro ni kioro ni constipation enayo uguo ni araga kioro na niguo hinda acoka kioro kihuthu arikia so ni wega tumenya atiriri kana he andu hena obstruction kana kwina kundu kwina polyp ni ta jagatha jagatha ni tugrowth tukura thiini wa mutura tungigiria kioro kiume na tugiria kioro kiume na kana tule unjiria riri tumihuko gakoro kioro kiraikara ku hold makiria boria ko no ginya thimu so mundu ucio ni akubatara kuona ndagitari ni akubatara onako ni colonoscopy athi aroro na colonoscopy aria matoi ni ga camera kena ga tube cikagerio njira-ini ya kioro ni ndagitari tina wanyu gicagi-ini tiuthi wiko timothie ni kindu kirabatara ndagitari igerio njira-ini yaku ya kioro ithi irore kuma njira-ini yaku ya kioro rectum yuki uguo sigmoid colon yambate ascending colon transverse colon ascending colon ginya haria hetagwo celiac haria hena haria mara manini maitirire na yakoragwo na kanyamu getagwo appendix kana kaigagio riu ikurora ku guothe iguthi irore kana kwina wibo ni kurora kana kwina ironda ni kurora kana kwina kundu gutarukite ni kurora maundu maria mothe maikorwo makihappen thiini wa area in case agikohe na polyp no karutwo kana ikorwo na ikironda no yoyo kindu gitagwo biopsy icoke ithie thiini wa lab
pathologist amioe wega amirore under the microscope arore kana kwina abnormal cells. Haya, mara ni kindu gitaruka na ihenya ni kindu okay, mara ma mundu no ta maria wonaga mamburi so ti kindu gitaruka na ihenya tondu gutire kindu kingikinya ku kingitihia na ihenya no makinya handu magie na erosion kwerod ntaga hena kidogo erosive gastritis gutihio matihio kana gucunura kana kwea kweyo nta uretuga lining ya bene yeherio ya keri uguo no macunuke na ngicunuka ngothio ni kuhutha na andu ni magiya ni kora mundu aginya perforation kana perforation ta utaruka ni matarukaga ruge ko gekagwanda ikagwa ru gukuru ningenda akaga gathina etagwo peritonitis ni infection njuru muno cigiaga na ni deadly ndikana ona mundu makiuga hey twaina kiravu wae anywa njohi undo na nyita ndogu wae no ikomburo ya thakame aragia ati nini ria gwanda. By the way another myth andu beciragia atiriri hinde wona mundu atahika gikumburo kihura tari inire gacoka arathia arahuruka meciragia ni inire ya gwitenda nirio aruta atahika of which is not true. Ni akoretwo na elusive gastritis kwa kahinda kanene na tondu njohi ni actaga ta painkiller ri ndaiguaga ruo ru uguo aturaga ni ndagitari ngia kunywa njohi umuthi ndai nduraga ni babatara nyambe nywe kindu no kinya nywe kanuthu ni getha ndai hore hote kuria no ndamenyaga ati ni kironda kiagire haria anywa njohi mwiri kanab kana ka kuigua ruo so githia na mbere kirikite ikiambiria gastritis tumitaga erosive gastritis ikinya handu ikigia na peptic ulcers riu ni atuikire handu aragia na perforation so kiu rutaga ni thakame ikurotete kana thakame ukurot nta kunyitana thakame igandite riu ni atahika akona tari ini atahika so no kugia na perforation na ni very deadly actually is a medical emergency na ndio matiotha go survive ukikora ukonta mundu ukima kirafu-ini ona andu mageciria ni uria ati nyitaga nda kaingĩ ni amenyeria kunyitaga nda akwa ringi thumu ucio ndũingĩria thĩinĩ wa abdominal cavity na agĩa infection no kora ringi ni mtoko wa macokaga kuhuruka. Haya, Njoroge mwĩra ndagĩtarĩ mwana wakwa ena mĩaka 3 na ndakona thĩna wothe wa nda no ndakarora kana gaka gakwa ri ndake ni ndungu gukira ndake ni nene gukira to nda cia kawaida. Okay, yuko na gata kau ni kaibue na ni ka mwana wa mĩaka 3 ya no kuringana kana kindu menya no ciacia ya mathina macio ma digestion so no kora kana kau ni kagia gas nyingi muno ni ukora gigati yathikio ni agatari ati ni gathia kioro wega ucio ni undu wa mbere kuria secondly ni uru wagatwara kwi ndagitari gakaroro wa gatatu ni irio iriku karagia intolerance nacio niki kararia gakagia so the best thing ti ukahe dawa na tiuka dawa cia gota tuthi kioro clear na njiraga andu ti wega guthie kunyuaga laxative ni njugwa mundu akuru hena gatawa nyuaga kuharwo ti wega tondu thiini wa system yaku ya digestive ni kuri nyamu ciragwo normal flora ni kuri bacteria njega muno cia gunoka ci thiini waku no ida wathi wa wetikira kunyua na kuri ginya cumbe mwega muno ida wetikira kunyua indo cia kuharithia cithia kukagia na imbalance so mundu ucio akoraga ni amwe no gwika atia ni arahota digestion yake ithia na mbere na guthuka turaga ahuhitaga aria kindu akana erukaga athikio no guthuria gas nyingi tondu ni eheririe digestive enzyme ciagirire. Haya, ikindu giki kiariri ndagitari tariu aranjira cucu wao ri nda yake imugite makiria ya mĩaka 3 athimitwo kira kindu ageko nginya endoscopy na utikiro kionekaga no araiga ataiguaga akihia na kuu thiini kiria kiega muno you see mathina mada na age age is a risk factor hinda turarora atiri niki kiratuma tucita predisposing factors kana maundu maria maragutwaririria kugia thina ucio makiria uria mundu e mukuru noguo muscle ciake go contract na gutindika kana kuhiha cikoragwo ci weak so ni ukoraga andu aingi akuru mathia kioro kihwa na bibi mathia kioro gitiganite na ni magia constipation kioro gitari kinyitanu gitari ukora athia akoro kahiga kamwe acoka nyumba acoka kahiga kangi uria ni akubaturaga uguo ndathia kioro na njira njega. Haya, kindu kingi no magia kindu gitagwo IBS irritable bowel syndrome irritable bowel syndrome tugia atiriri tigithimi kingikika gutire test ungithi wike wiro wa na IBS so to do ni kurura out mirimu ino ingi yothe niona ndagitari kite R/O atenda kurura out thina ungi tondu ni areciriria ni ucio ni thina o mwekaga elimination method watigwo na IBS tukabatukana ni H pylori aca ni amoeba aca ni ki uguo Crohn disease icio cio cikaro riu tugatigwo no nginya Crohn ino twakiuga riu ekoni mwiri waku tota ekonduri ni hena dawa citumikaga guteithĩrĩria patient ucio kweheria that irritation so hena kuhia na ikumurigwa atari ku irritate igwanda
ndungiuga nĩ ruo kuigua ihwana ta ĩna gĩthĩna kuigua discomfort kĩndũ gĩtarathi na thĩinĩ wa nda. So IBS is very common na nĩ ũkoraga almost 30% ya patient arĩa macomplainaga nda aingĩ mathondeketwo mĩrimũ mĩingĩ no akora thĩna wake ũrĩa ti athondekagwo thĩna wake nĩ IBS. Na IBS nĩ ĩthondekagwo yo yenyewe ndĩthira completely no nĩ ĩhote kũmanage symptoms icio ciothe na cikahota gũtuĩka contained na mũndũ ũcio aikara akagĩa na quality of life. Haya, my cousin ndangĩrĩa irio nyũmũ ta gĩtheri na angĩrĩa rĩ aimbaga nda then akaharwo thĩna ũngĩkorwo arĩ kĩ? Haya, you see hena kĩndũ gĩtagwo dyspepsia. Dyspepsia tugaga nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ ũcio nĩ ararĩa kĩndũ agatuĩka bloated akakĩra na intolerance ya indo nyingĩ mũno yakorwo na iria. Kuna nginya manyua maĩ akora ndagĩtarĩ nĩ nginyua maĩ ingĩrĩa anything ingĩrĩa cereals ingĩrĩa wheat nduĩkaga bloated. Acoka nyingĩ akwĩra ũhoro wa kũharwo no korwo ũcio patient witũ kana mũrwaru ũcio witũ no akorwo na thĩna makĩria momwe. No akorwo ena thĩna ũcio wa indigestion na intolerance na akorwo igũrũ wa mau ege na gastritis kana thĩna ũcio twĩtira IBD. So kĩrĩa twagwo nĩ gwĩka okorwo na kwĩra nĩ kwĩtwo na H pylori ndagĩtarĩ nako na H pylori nako na mweba na andũ icio no imwe cia mathĩna marĩa wanakorwo namo no ũkorwo na mathĩna makĩria momwe na nĩkĩo andũ aingĩ makwĩra ndagĩtarĩ ndaheirwo kit no ĩrathũkĩire ndĩramenywo ndĩgũta ndĩ mũrwaru makĩria tondũ regularly na ulcerative colitis na no ũka rĩu nĩ wanyua kit tondũ warĩ na H pylori ũguo ũrarĩ na thĩna ũngĩ igũrũ ũrĩa ũrarĩ naguo. So hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũka kwĩ kĩndũ gĩtagwo treatment plan nĩ gũbanga ũkauga itanamba kũhe mũndũ ũyũ ndawa tũkwamba gũthiĩ through kũmenya gũka na diagnosis nĩgetha patient ũkĩmũrigita ũkamenya ũyũ patient tuonete rĩngĩ na kaũndũ kangĩ bado kangĩyumĩrio hau no akorwo rĩngĩ na thĩna wa gallbladder kana thĩna wa pancreas. Reke njũrie mũndũ no akorwo na H pylori na tuge akorwo na thĩna ũngĩ aheanĩrio ndawa itwarane kana nĩ kĩndũ kĩmwe kana ĩthondekagwo na mũtaratara nĩkĩ kĩambaga nĩkĩ gĩkoragwo gĩthireti? Kĩũria kĩega. Okay, mũndũ akorwo na H pylori rĩ no twambe tũmũ advice abonywe kit ĩno the triple therapy no rĩu aiko ena thĩna ũngĩ tũkĩmenyaga rĩ tondũ kaingĩ ũkoraga rĩngĩ ndakũmenyeka ena thĩna ũcio ũngĩ tũkĩmenyaga rĩ no ũhote kũnyuanĩria ndawa no werwo aikorwo wĩna thĩna wa ini kana oneka wĩna thĩna wa pancreas kana wĩna thĩna wa gallbladder no ũheanĩrio ndawa ũnyue ici cia tondũ menya antibiotic nyingĩ ũkoraga cikũhota kũruta mawĩra maingĩ ũguo nĩ ũkoraga cikũnina ka inflammation gaka na gakangĩ. So no anyuanĩrie ndawa no tu ũngĩhota kwĩrigita no nginya onwo nĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ amwe prescription ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha arigitwo mathĩna macio me hamwe. Otherwise nĩ hau nĩ ho ũrakora wayo ndawa cia gathĩna gaka no tondũ uma na gathĩna kangĩ thĩna ũcio no wahĩrĩria makĩria. Ciũria iria ciĩ ndagĩtarĩ nĩ nyingĩ mũno tondũ kĩrĩa ũrandeithirie na nĩkĩo rĩmwe na ngĩgwĩta haha rĩ nĩ tondũ nĩ ũtũmaga twambe to understand what is the cause of my problem nĩgetha rĩu wanjĩra ũguo ndĩrahota kũigua ũguo ũragweta rĩ he kaũndũ njiguaga kana he kaũndũ itaiguaga wanjĩra ndayagĩrĩire gũkorwo ĩkirĩte ki. Okay, under ideal situation mũndũ rĩ tu ũkoragwo tirio cikoragwo na thĩna nĩ mũndũ nĩ nda yaku. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa wonaga ũgĩthiĩ ruga-inĩ ũkauga ndĩrĩaga kĩna na kwĩ mũndũ ũngĩ warĩa kĩndũ kĩu nĩ kuga we nĩwe wĩna thĩna ũcio no rĩu kĩrĩa kĩrĩtũma nda citũ cituĩkĩte weak na nĩkĩo ũkoraga kwĩna ũtiganu wa kana ga gĩcagi gwitũ wa Njohi na kana ka Nairobi kana ka andũ unaona street families iria cikaraga gũkũ ũguo nĩ ũkoraga mũndũ ũcio arĩa kĩndathi kĩa last year kana kĩndũ kĩa ũguo kana matunda mabuku na ndarĩ na thĩna tondũ nda yake nĩ developed hard immunity no kana gaka ũbaicagĩrwo na kangĩrĩa bigiji ya thĩ karĩa watwara thibitarĩ nĩ tondũ mwĩrĩ wako ndũrĩ ũra develop hard immunity. So food poisoning by the way food poisoning nĩ very common kũrĩ andũ aingĩ mũno. Food poisoning nĩ kuga kiu warĩa gĩa gũthũkĩra ĩyo nĩ food poisoning tiguo atĩ nĩ thumu ĩkĩrĩtwo irio-inĩ nĩ nda yaku sensitive. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgĩte huha nĩ nda yakwa kwa sensitive anga ndĩrĩa mũkawa ndĩaga mũciĩ ti irio cia mũkawa ciĩ thĩna nda yaku nĩyo ĩ thĩna na kĩo tugaga moto itũ kana rogo itũ atĩ we fix your gut. Kufix gut nĩ kuga atĩrĩrĩ tũcokagĩria nda yaku ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ okorwo nĩ ironda ciĩkũu thĩinĩ twambe tũhonie gastritis then from there tũcokererie lining ĩyo ĩtagwo mucosa membrane kana kĩmira kĩu gĩkoragwo thĩinĩ wa gĩtathira kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kũruta digestive enzyme na gĩgateithĩrĩria gwĩka atĩa ku-absorb na gwĩka digestion. Haya ta njĩra ũyũ arerirwo atĩrĩrĩ Njoroge niĩ mwana wakwa ndagĩtarĩ mũrĩega mwana wakwa wa mĩaka 3 arekirwo nyamũ ĩtagwo barium enema. Barium enema haya reke ngwĩre arerirwo ndagĩtarĩ arauga ena kĩndũ gĩtagwo elongation with dilation of the sigmoid colon. Ena thĩna wa kwaga gũthiĩ kĩoro araikara thikũ 3 atathiĩte kĩoro angĩthondekwo atĩa thĩna ta ũcio nĩkĩ ta njĩra barium enema nĩ kuga atĩa? Okay, kwĩna barium rĩ nĩ gĩthimi gĩa kũrora
nĩ kũrũthĩrĩria kana gũbuatĩrĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ William nyingĩ mũno cia kũrora no romero njĩra ciake no rĩu test arora ũrĩkĩ atĩrĩrĩ ena dilated colon na kwĩna andũ by the way kwĩ andũ magĩaga mũtura mũnene gũkĩra arĩa angĩ nayo no ĩkorwo part imwe iria cingĩtũma mũndũ agĩe na constipation atĩ nĩ arathire arerwo atĩ colon yake nĩ onekire ta ĩ nene mũno gũkĩra kawaida ũguo thabarĩ ĩyo nĩ nene ũguo andũ acio kaingĩ nĩ magĩaga thĩna wa gũthiĩ kĩoro na nĩ aingĩ mũno na nĩ kũrĩ treatment cia andũ acio nĩ treatment maita merĩ nĩ kũrĩ nĩ gũthiĩ thibitarĩ na mũtũro ũcio nĩ ũrengagwo na ũkanyihanyihio na ũgacokio ũrĩa kwagĩrĩire na kwĩ makĩnyua ndawa cia gũbataraga patient ũcio digestion yake ko a bit faster so arĩthiaga kĩoro kĩhũthũ nĩgetha hathiĩ kĩoro na ihenya otherwise constipation nĩ ĩkoragwo ĩkĩmũgia kaingĩ mũno no nĩ mathĩna marigitagwo no nĩ kĩndũ ũngĩtũra nakĩo forever na ikare maica quality na ikare mũtũrĩre mwega though no quality of life hĩndĩ wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kaingĩ ndũthiaga o kĩrĩa ũthiaga ku improve quality of life atĩ niĩ ũguo njikaraga ndagĩtarĩ no njage gũkorwo nĩ ngagĩa thĩna mũnene no ndikoragwo na gĩkeno ndirĩ raha ndingĩthiĩ kũndũ ta andũ arĩa angĩ ndĩ kwĩna mũndũ akwĩra nĩ ndagĩtarĩ mandiriragĩria ndona mũndũ makĩria ngamwĩrirĩria to niĩ ingĩrĩa tarĩ mboco icio niĩ cagacabaci na gwakwa cabaci cirugagwo thiaga o toro cikaigua cikenunga to ndĩraigua tamaa wa kũrĩa no ndacirĩa nĩ ndĩ gluten intolerance ũguo niĩ ndacirĩa ndakwĩ gũtinda bloated ngũrũngũrĩrwo ndihota gũthiĩ kĩoro na njĩra njega tondũ mathĩna ma kĩoro nĩ mathĩna very common na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ makĩgĩa nginya hemorrhoids njikana ona igua mũndũ akwa ndagĩtarĩ ndathiĩ ndĩrwo hena tũnyama na atumia aingĩ mũno mũtumia wanakoe mũritũ nĩmakwĩraga ndagĩtarĩ niĩ ndimenyaga kana ndeka episiotomy kana ndathiĩ ndatumwo na haha ngĩheo kanai njikana mara matigirwo nja no hetu maranyo hetu nyama tukoragwo tũkũrĩte njĩra-inĩ yakwa ya kĩoro kĩoro kĩnene atumia nĩ magũkwĩra ũguo tondũ hemorrhoids kana piles nĩ tondũ tũhetũ mĩkiha tũimbaga tondũ wa gũkĩra hĩndĩ ya mũndũ arathiĩ kĩoro ũkora nĩ ũrapush kana nĩ ikara kahinda kanene kĩoro-inĩ tũmĩkiha tũu tũtendaga kũimba kana ũkona tarĩ tũnyamũ tumĩte njĩra-inĩ yaku ya kĩoro twĩtagwo hemorrhoids na kwĩna andũ makoragwo na internal tũkoragwo thĩinĩ ũtangĩtuona no nĩ iguo ũhĩkĩtwo nĩ kĩoro koguo mũndũ thiaga kĩoro na kĩhau ndĩraigua kĩhau gĩakuĩ kuma na gĩtirauma kĩauma gĩkuma kanyamũ gaceke tarĩ gabenjũ kanyamũ gaceke mũno nĩ kuga na hau thĩinĩ hena kĩndũ kĩrahingĩrĩria nabathi ĩrĩa ĩroneka nĩ nini mũno nĩ kĩoro na kĩoro gĩkate gĩkiuma gaceke ũguo no ũkorwo rĩngĩ kĩrauma ũguo tondũ wa kũhinyĩrĩrio ũguo no kona to internal hemorrhoids na hau thĩinĩ na andũ acio nĩ magũkwĩra kaũndũ kangĩ no na gĩkoragwo na karaini ga thakame kana ndarĩkia ona kĩoro ndarĩkia ĩbuatagwo nĩ thakame ũkona thakame ĩitĩka kĩoro-inĩ hau ũguo so nĩ kuga atĩrĩ nĩ watiha kana hemorrhoids ciaku ciana hau thĩinĩ warĩkia kĩoro cigatata thĩinĩ ũguo haha nĩ wega na patient no ahote gwĩthima mũciĩ amenya atĩrĩrĩ kĩoro gĩaku rĩ kwĩna thakame ithatũ cingĩoneka njĩra-inĩ yaku ya kĩoro no wone thakame ĩyo ĩkiuma na kĩoro no ndĩtukanĩte nĩ ũramĩona tu ĩkũ igũrũ wa kĩoro ũguo nĩ handũ yagera hena hatihĩte kwĩna ĩngĩ pool of blood thakame fresh o ta ĩyo ĩkuma ĩ fresh wona nĩ yauma thakame fresh kwĩna ĩngĩ ĩkuona kĩoro nĩ kĩna tũmĩtaga melena stool kana kĩoro kĩirũ kana kĩna ductan gĩtunĩhĩrwo nĩ kĩiru we kĩhana ũrĩa ini rĩkoragwo rĩhana ona na kwĩna kĩngĩ wehura tissue-inĩ nĩho ũkoraga thakame so icio nĩ information ĩngĩkũhe nĩ maũndũ matatũ ũngĩona kĩoro kĩu kĩirũ kana kĩu kĩhuana tarĩ ductan nĩ kuga harĩa hara bleed nĩ mwena wa rũgongo wa GI no korwo nĩ mũmero ũra bleed no korwo nĩ gĩtathira kĩra bleed no korwo nĩ duodenum ĩra bleed ũguo digestion ĩgĩthiĩ na mbere ĩgathĩania thakame hamwe na kĩrĩa ũkũrĩte gĩkauma gĩ kĩoro kĩirũ o ta ũrĩa ũngĩnyua njohi ĩho ĩnyuagwo njirũ wamĩnyua ũkoraga mũndũ arathiĩ kĩoro kĩirũ mũthenya ũyũ ũngĩ so no ĩkorwo nĩ kĩndũ ta kĩu ũguo ũngĩona kĩoro kĩa mũthemba ũcio no korwo nĩ kĩndũ ũrĩire kĩa mũthemba ũcio kana warĩa mũtura wa thakame wathiĩ kĩoro kĩhuana atĩa kĩhuana ũguo kũu nĩ kuga bleeding yaku kana kĩronda gĩaku kĩ mũmero-inĩ gĩtathira kana mara manini no ũngĩona kĩoro kĩna thakame ĩyo ndakwĩra ĩ hau ũguo ndĩtukanĩte no ĩrĩ o hau ũguo nĩ kuga harĩa haku hara bleed rĩ yani kĩoro kiuma kĩega gĩgĩũka rĩu harĩa kiumĩra niho hena gathĩna hau ũkorwo nĩ internal hemorrhoids kana ũkorwo na colitis hau ũguo then ũngĩona wehura tissue ina thakame nĩ kuga wĩna nyamũ ciĩtagwo fissures fissures nĩ tũmĩatũka kana gũkeuka mũndũ akeukaga njĩra-inĩ yake ciĩtagwo fissures wehura wathi kĩoro kaigua watigwo ũrarakĩtwo na kwĩna mauga
ndagĩtarĩ nyamba gũikara kĩoro-inĩ kana nyamba kwĩrwo na tũmaĩ tondũ hathi kĩoro nĩ njigua discomfort nene mũno njĩra-inĩ yaku ya kĩoro na icio ciro gũtirĩ tarĩ mũthondekere wayo haya rĩu mũndũ ngera njĩra atĩ arutirwo nyongo koguo nyongo nĩ rutagwo gallbladder nĩ kũrutwo atĩ arutwo nyongo rĩ akĩrĩa irio ndangĩrĩa irio citarĩ biribiri nĩ kũira ngoro okay tũtingiuga no biribiri ona ikwa irio cia maguta arĩa irio cia maguta tugire kanyongo nĩ gathito na nyongo no terĩa wonaga ini-inĩ rĩa mbũri ukona hena nyongo ho noguo na ya mũndũ ĩkoragwo hau thĩ wa ini ini rĩa ruta maĩ macio ma bio mokaga makamatio thĩinĩ wa nyongo thĩinĩ na wĩra kanyongo nĩ kũmatia na kũiga so it's a storage na gacoka ka make sure nĩ yongera quality nigetha hĩndĩ ya warĩa kĩndũ magatata nigetha ĩke digestion so rĩu kumania na haha ũrĩrĩa kĩndũ tondũ nĩ ĩrabatara ĩrute maĩ maya matirĩ na ha kũigwo na ha kũmatĩrio ũguo ini rĩratatia direct nginya harĩa ndode na mwĩnĩ so matirĩ na gĩthimi nĩ ndanyita rĩu ona no chew ũguo chew big G wigue that discomfort wigue kĩndũ kĩu ona kũrĩa machew nyongo ĩrutaga wĩra mũnene mũno nyongo nĩ very important no andũ aingĩ nĩ maikaraga mũtũrĩre mwega mũno na matarĩ na nyongo ĩyo tondũ rĩu nĩ hakinya handũ hena kĩndũ gĩtagwo gallstones gallstones tũmahiga twa cholesterol tukoragwo hau thĩinĩ tũigagwo hau ũguo thĩinĩ tũkamata kana tũkanyitana tũ stone ta higa rĩkĩgũtha wĩigue ruo no nĩ tũ formation kana tũ crystals twa cholesterol na ciambagĩrĩria handũ hanene wa thibitarĩ werwo arĩa wĩna cholelithiasis ũguo nĩ yanjia kũgĩa inflammation so from there ĩthiaga ĩfomete ĩgakinya handũ nginya ĩkablock ka duct kakau ka bio so nĩ ũkoraga rĩu ũkũrĩigua rĩu ruo warĩa kaigua ruo na mũno mũno pain ũrĩa mĩiguagĩra haha ũguo ĩkaradiate mwena waku wa right ũkĩigua warĩa kana hĩndĩ wĩna gathĩna ka nda ĩraturĩra mwena ũyũ twamba gwĩciria rĩu nĩ gũkorwo nĩ gallbladder kana ini na ruo rũkaga nginya hau roka nginya kĩande-inĩ gĩkĩ this part na rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũkĩharwo kaingĩ ndero urero nĩ andũ maihũrĩte kũrĩa na andũ nĩ marakena mũno harĩa Keno atĩ makwĩroreire mũno handũ maikarĩte handũ hetagwo PK Gardens nĩ gwĩkora marakwĩrorera na maraiga nĩ makena mũno nĩ ũndũ wa guo ũratarĩria cũcũ witũ ena mĩaka 95 kana mami witũ ena mĩaka 95 no agĩthiĩ kĩoro kĩnene rĩ nĩ gĩkoragwo na thakame na rĩmwe it is very hard stool nĩ thĩna cũcũ wa mĩaka 95 cũcũ wa mĩaka 95 na tugire age nĩ risk factor haya no korwo he maũndũ merĩ mangĩ happen akorwo rĩngĩ na hemorrhoids tondũ wa constipation tondũ wa kumagĩrwo nĩ kĩoro akorwo nĩ agĩte hemorrhoids nĩcio ciratũma thi kĩoro kĩna thakame then constipation kaingĩ andũ acio akũrũ nĩ magĩaga thĩna ũcio wa slow digestion ũguo nĩ thĩkaga long na mũndũ ũcio o ũrĩa ti long no gwĩkaga atĩa noguo mũndũ ũcio athiaga kĩoro kĩũmũ so ona to cũcũ ũcio no nyende kwĩra mũndũ o wothe angĩkorwo wanathi kĩoro kĩna thakame kindly never ignore tondũ he maũndũ marĩa tugaga danger signs ya mathĩna nĩ rĩrĩ kĩndũ kĩa mbere kaũndũ recurrent kaũndũ persistent na kaũndũ kena thakame kaũndũ gataratĩrĩria kaũndũ karoka maita maingĩ kaũndũ karaikaraga gĩcokagĩra na kaũndũ kena thakame makĩria kĩoro-i okay ũngĩona nĩ waruta thakame nĩ wathiĩ watahĩka thakame that's a danger sign ũngĩona nĩ wathiĩ kĩoro kĩna thakame that's a danger sign ũngĩona wĩna karuo nĩ ũmenyaga gokaga rĩ that's a danger sign ũngĩona wĩna ruo rũikaraga hau rwĩ persistent kana wĩna bloating persistent kana wĩna kĩrũngũrĩra persistent kana wĩna discomfort uturaga wĩna gĩthĩna kana wĩna headache na by the way kana nĩ headache ona mũtwe mũndũ na kĩndũ gĩtagwo chronic superficial gastritis aingĩ mariagwo nĩ mũtwe na nĩ mũtwe kũrĩ na ciande kũrĩ nĩ mũtwe hana atĩa that pain mũndũ aiguaga tarĩ drama cirahũrwo kũu thĩinĩ kwĩ makwĩra ĩretwo throbbing mũndũ aiguaga gũkũ o ta ũrĩa mũndũ aiguaga na pressure kaingĩ ũkagĩra hakwa aigua ndagĩtarĩ niĩ njiguaga tarĩ mbara mũtwe-inĩ wakwa nginya matũ macio niĩ matikiraga inegene rĩkorwo matũ-inĩ makwa ndagĩtarĩ njiguaga kĩndũ kĩritũ mũno acoka agakwĩra niĩ njiguaga gĩthiũrũra haya kĩndũ gĩtagwo anxiety gĩthagathago nona kwaigua ni ndagĩtarĩ ndĩraigua ndĩna stress no ndiamenya kĩrĩa kĩrathumbũra ndĩrariganĩrwo nĩ ndĩraga focus ndĩrathiĩ bara ngĩtũgaga wakora mũndũ nginya nĩ ate nginya balance tondũ brain ciake the lower part of the brain nĩ tũgĩte squeeze ũcio mũndũ aigua nginya ta mũndũ ũkomete ũru ta mũndũ wĩna hangover mũndũ ũcio tũraga wĩna kĩũndũ atarona nginya ingĩ matirona ona ũndũ ũngĩ wakora ona patient wa pressure nĩ cirakora kinya handũ akora mũndũ nĩ nyua ndawa cia pressure nona pressure yake ndatuka controlled kana nĩ rambatĩra makĩria tondũ wakorwo tondũ wa thĩna wa chronic superficial gastritis mathaa maitũ gũthira marathira cokia iki nĩgetha cokia tuhe namba yaku ya thimũ mathaa makwa nĩ mathira nderwo atĩrĩrĩ
njĩtagwo Ann ndathi Kĩoro ndaigua he kaũndũ gatarĩ sawa tire tungĩta kuga nĩkĩ ndathi Kĩoro ngaigua nĩ ndaikara mũno gĩgathi Kĩoro na ndathi Kĩoro rĩ gĩtiratura no ndaigua ũguo tiguo Kĩoro kagĩrĩire gũthio. Okay. Hingo ciothe otogwo twambĩrĩria tukiuga ũngĩigua mwĩrĩ ũmenye wagũrũ kũigua bata ũthiĩ Kĩoro na ũthiĩ Kĩoro na ume no ũthiĩ wĩra waku ũngĩthiĩ bata waku wone no wathiĩ Kĩoro no wĩigue constipation ukore kana Kĩoro gĩ kĩũmũ ũguo wathiĩ wĩigue ta gĩa gũtihia ukore rĩngĩ kĩna thakame kana nĩ kũigua kanyitania na gĩkĩ na ti gũtinia ũyũ nĩ mbũgũ kuma Marira rĩra njĩra mũndũ agĩkorwo arathiĩ kahinda kahana mũhũyũ na ndũrĩ na Kĩoro tukania ruo gutaragĩria wathi Kĩoro kĩu kona nĩ kĩũmũ kĩna thakame kana nĩ kĩhũthũ rũcio wĩna mũhũyũ nĩ kĩhũthũ na mũno araigua ona ndarĩ ona gĩtirĩ nĩ gũthiĩ kũgĩa discharge ũcio no akorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo colitis no akorwo rĩngĩ kwĩna kũndũ kwĩna kĩronda thĩinĩ wa mũtura wake agĩthiĩ Kĩoro akora handũ wa gũthiĩ Kĩoro ũkahiha mahira kana ũkahiha kĩmira kĩu gĩkauma ũkona mũndũ ena discharge kwĩna andũ mathiaga nginya discharge njĩra ya Kĩoro. Secondly kwĩna mũndũ ũcio ũkorwo na Kĩoro kĩũmũ gĩkorwo na nĩ kĩramũgia athiĩ Kĩoro kaigua ni ndagĩtarĩ njigua Kĩoro ona njamba ya gũikara hau nyambe njikĩrie kwĩna andũ mambaga gũikĩria kwĩna angĩ magĩa gĩtagwo rectal prolapse kũruta mũnjũri ndaigua andũ kũrĩa Mwea makiuga nĩ mũnjũri atĩ ũthiaga Kĩoro gĩkauma na mũneri kana gĩkauma na njĩra ya ina rectum na nja ũgakora mũndũ ũcio nĩ agĩa discomfort andũ unofficials magĩa discomfort na mathĩna maya ma mwĩrĩ nĩ maingĩhĩte na njĩra nene na mathĩna ma Kĩoro nĩ maingĩhĩte mũno then kaũndũ kangĩ tũkĩrĩkĩrĩria andũ aingĩ nĩ maraigĩ no hena kĩhoma gĩkuo thaa ici kĩhoma gĩkĩ no kĩire mũno tondũ no gĩũkane na kaũndũ kaiguaga gĩkorora gĩtarathira kaiguaga ũguo kaigua ni ndagĩtarĩ hegĩkora gĩtathira haha ndagĩtarĩ niĩ ona thauti yakwa rĩ nĩ orire so hena maũndũ maingĩ mangiumana na nda moke ma affect this area wĩcirĩge nĩ homa wĩcirĩge gĩtarĩ kĩhoma gĩkuo kũruta nginya gĩkorora ũkaigua warĩa kĩndũ ta hena kĩndũ kĩraregera haha tuga tarĩ global sensation na ũgakoragwo na palpitation ngoro nĩ ĩrahũra no kaigua thĩna waku ona kwĩna mathondeketwo nginya pneumonia ndagĩtarĩ niĩ ona kwĩna matekera nginya bra ũkora mũtumia akiuma kanitha athiĩ arutĩte tondũ nĩ araigua nĩ ĩramũhihinya gũkũ mbaru-inĩ ũka nginya part ĩno ya hoguo so ũngĩthiĩ ũkorwo wĩna gathata kau rĩ ũkorwo nĩ wanyua ndawa cia respiratory kana wathi kwa ENT na thĩna ũcio waku ndũrathira the best thing nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ gastro kana ndagĩtarĩ wa nda nĩgetha ahote ku rule out kĩndũ tũreta laryngopharyngeal reflux disease. Laryngopharyngeal nĩ kuga silent reflux atĩ ndũrarũngũrĩrwo no ka reflux nĩ karakinya nginya ho ũguo gakarega thĩna na nĩ gathĩna gakũrĩa bara wa mbere gũcokia ngatho Njoroge tondũ wa kũnjĩta gũkũ na mwĩrore witũ ndĩmũcokerie ngatho mũno na rĩu ndakiuma harĩ harĩa itũrũirwo etagwo Gasset Clinic harĩa Moravian Mall kũrigania na Zitech University namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 10 10 10 0718 10 10 10. Thank you mũno tumana mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Ngĩcũ Wambui tũkoraga maũndũ megiĩ ũhoro wa nda niĩ ona niĩ mwarimũ Njago nĩtekania nawe Ngĩcũ atumĩte nyanjie ku understand mũrimũ wa nda ona kwanga no njoke thukuru no nyende gwĩthomera wĩra wa rĩgĩtarĩ nĩgetha ngĩmenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo makĩregana nĩ ũndũ wa thĩna wa nda kĩrĩa kĩracokeria tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na timu ya Kĩmũrĩ marĩ standby nĩgetha makorwo magĩtũrithia hau hangĩ niĩ ndaimĩria mbere yakwa tindia wega.